Cukuru-inĩ wa University wa Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo mahenya kaunti-inĩ ĩno manjĩrĩirie itanya rĩgũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra arwaru a mũrimũ wa ngoro. The Sisters of Mercy philosophy, vision, mission, and values strive to address the marginalized in our society. And for close to 20 years now, the Mater Heart Run has always united and brought us together. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki diocese nene ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩwe ũrugũrĩtie ihenya rĩrĩ mwena ũyũ, rĩtana rĩake rĩkĩhinyĩrĩria bata wa gũthũrimagwo mĩrimũ ya ngoro na itemi rĩa andũ ethĩ harĩ kũhonokia mĩoyo. For me, hufurahia kuona someone's life iko better or amesaidiwa. I want to thank the administration of Tala Girls for this great opportunity that they have given us to join in this. Thank you. Arĩa managunĩka na ũteithio wa ihenya rĩrĩ nĩ marahĩte wega warĩo, arĩa manyitĩte itemi kuma cukuru itiganĩte magĩkenerera mweke ũyũ. Alifanywa hiyo hiyo nini hiyo mpasuaji ya moyo akiwa na mwaka 1 na miezi 4. Sasa anaendelea vizuri. Sasa ako miaka 4 na miezi 5. Sasa anaona akiendelea vizuri, ndio na support hii Mater Run. Ninasema Mungu aendelee na kuwabariki, waendelee na kusupport juu imenisaidia sana kama mzazi. I am here to present Mater Heart Run. I wish to be in Mater Heart Run every year. Today we are here for Mater Heart Run to help a needy child, and we are so happy to be here. Mahenya maya matabanĩtio nyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services na kuma manjĩrĩrio ciana itanyihĩire 4,000 nĩ igunĩkĩte na ũteithio wa kũrigitwo mũrimũ wa ngoro. This is a very noble cause for our nation, because who knows what this child will turn out to be in future. Your benevolence can never be quantified, but we will continuously pray that God bless and reward your generosity. Ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩongereirwo mũcamo wa mwanya nĩ gũtabanĩrio kaunti-inĩ itiganĩte iria nĩ hamwe na Kisumu, Machakos, Meru, Nyeri na Nairobi. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.